Turathi na mbere na kurikiria na Mwangi wa Chicks Way Poultry Limited tugithi na mbere na kumenya kiegie ureithia wa nguku na tuikire karia mwisho na no njoe thimu igire kana ithatu ciigie ureithia wa nguku hura thimu nao mwaranirie na Mwangi o tugithia na mbere na kuinikiriria ndereti na tukuinikiriria na riri mirire ya nguku riria twaruta kwanyu Mwangi ri twaheo gacui kau ka mweri umwe ri twagirire gukahe irio atia kana irio cia nguku hiagwo atia na ni iriku gacui oko gukuringana ikoya gwitu wega thiku cigana oko ka muthenya umwe example kago guthio he chicken duckling wewe chicken duckling icio ni icio iheagwo tucui tunini ukahe nginya mieri iri na riu ni gukiri quantity riu githimi kiu tugakuhe oka kugura njui niguo no ni kiega muno tondu ni guteithia ngunia imwe ya kilo 50 gutware thiku nyingi kuri handu ha mundu mutwara nginya thiku 4 kana 5 tondu uga kuhatiriria irio kuongerera utuku na muthenya so nitugakuhe haya reke twambe twe thimu imwe o githiaga na mbere na gututariria Hello kwana tia Wanjiku kwega ukwenda kuria kiuria kiriko kwenda kuria tiriri ijuta te kuiga tucui tondu ni njiga tucui tukagomerwo ni murimo wa kiuruto riu ngwika atia ni arakuigua ndagitari ni agukwira sawa asante dike haina thimu ingi nigetha tuthie na mbere haya ati abo mucokerie toni araigua ungikoe na thina to cio ri wagiriirwo no wambe unine njui icio ciothe ucoke udisinfect uthambie wega biu kuu na dawa udisinfect ucoke cikare gwikare kindu mweri kana iri gutare njui na kwi dry nigetha nginya germs iria ingi ciko ciatigarite iri kosaga mirimu ri ikorwo ni ona ciene ciakua niguo riu kuma hau riu no urehe njui ingi wauga unine njui icio ucoke disinfect gwikare mweri umwe kana iri gwikumu gutare ki nigetha germs ithire kuma hau arehe mura naguo disinfect arehe nguku ingi nigetha gutheru disinfect mura ri wauga mura ndugekirwo ria maranda ni mumega maranda ti mura tondu njui ni ikuria mura kuri sawdust ni mura no mura sawdust ti njega tauni arehe maranda maria manene maria njui itangiruma haya acoke a disinfect ugwikara kahinda kaigana nigetha cirehe ningi wa disinfect no ni thiku ithatu ucoke urehe nigetha murugo icio ko nyihite thank you doctor riu ri tuthie thiini wa irio ugututaragiria irio ati wauga tihe irio ka muthenya umwe nginya iki 8 ri yo ni mieri iri kaheo chicken duckling kuma hau tukahe grower mash kuma wiki kanana nginya riria ukona itumbi ria mbere nginya riria ikarekia itumbi ria mbere niguo kuma hau no he kuma hau wanjie kuhe layers alafu ucidege gradually ugathio nyihitie reke twe thimu ingi na nigetha tucokie ciuria Chipto yes chamunge kabisa na Ikuru ni kwega fi yo Mwangi ukwenda kuburia atia ni kuraura aniriria imai mutigathie roi rucio etiguo ukwenda kuria kiuria kiriko ndrenda kuria ndagitari ri njui ciakwa ni ndirahea kiria ongea na lugha yenye unaelewa ongea na Kiswahili ninapea chakula unatika pangiaria na gikari jini ni tungiamenya tungiamutaithia Dominic oyo agasi ni kwega muno kuhana atia kabatu kenawe ni tucui twakwa twina thina wa ngeci turiku ni uriku ningi tucui twakwa twina thina wa kuimba guku maitho tutirona na ni nguku ici cia kienyeji niguo riu ngarigo thina niki na ni he ndawa ndireretwo ngure ndira ati ya kuhaka etagwo ndu kana ndungimenya ndingimenya tondu ndire nyumba ni ngiakurorera reke akwire uria ugwika ni twa kururiku tuna mweri umwe haya ni egukwira thank you mohoro Yeah. Rwai kwina njui.
Kwa hiyo tena njui ngoraga ngũkũ ng'ima ona ciarĩkia gũkũra nĩguo ngũraga cie layers kana cia kienyeji ugacoka ũgatwenderia gacoka ngamwenderia nĩwe ũtũgũthaga gũtũgũtha ũcigĩte handũ barabara-inĩ ndimũgũthaga mũno nĩ biacara turutaga sawa ũkwendaga kũria atĩa niĩ ngwendaga kuga arĩmi mangĩkorwo mena ngũkũ marenda kwendia rĩ niĩ nĩ ngũraga either layers nĩguo kana icio cia kienyeji ũkoragwo ha niĩ ndĩ Rwai no ngũkũ gũtirĩ handũ tutagĩra haya ndũkĩmahe namba ngũhe kanya kau okay 0727 684 550 yeah sawa thank you mũhoro rathimo wange amen haya tuwe thimũ ingĩ ya mũico hello Bogwa Gĩthũrai gũkoragwo na njui kana mbata nĩ njui ciama ũkenda kũria kĩũria kĩrĩkũ ngwendaga gũtarĩrio atĩrĩrĩ mĩthemba ya irio kũringana na thikũ cia njui the stages nĩgetha ikorwo ina afya njega oya karamu na karatathi tondũ nĩ gũcokera karamu na karatathi oya karamu na karatathi acokie ici cia mbere nawe ũkorwo woya karamu nĩgetha wandĩke sawa na ihenya haya njui nĩ nyimbu maitho meke atĩa ũcio nĩ mũrimũ wĩtagwo fowlpox fowlpox nĩ virus nĩ wa rũhuho kana ũrehagwo nĩ kwaga gũtheca he cindano ĩho thecagwo na wiki 6 ĩthecagwo na haha rungu wa ithagu fowlpox rĩu ĩyo ĩkũnyita ngũkũ rĩu nĩ kwamba mbere isolate iria ndwaru nĩgetha itigakĩambukize iria ingĩ arabu rĩu gũkĩrĩ antibiotic ũngĩthiĩ agrovet-inĩ tu rĩ uge ũrĩa ihana rĩ kana ũkue ĩmwe rĩ nĩ ũkwĩrwo ndawa ĩrĩa ũkwĩka kana no ĩke atĩrĩrĩ ũndũ amwe wa advice andũ ũkoya ngũkũ yaku ũtige gwĩthondekera kienyeji ũguo ũgatwara haha kabete kũu nĩ kũrĩ laboratory ya thirikari rĩu njui tũkĩrĩ nacio Nairobi haha na rĩngĩ o kaunti nĩ ĩrĩ veterinary cia thirikari ndũrĩ na ndawa ũngĩmwĩra agerie ndawa nĩ nyingĩ mũno no agerie ĩngĩ ĩtagwo kĩrĩa ndũ nĩ irariganĩra ithe ndiona mũciandĩkĩte haha anaci haha nĩngũmwĩra twacoka nĩguo na nĩ ũkũmwĩra kũrĩa mũkoragwo haya ũyũ nake auga atĩrĩrĩ tarĩria irio tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia irio rĩu ndigwĩka atĩ ndigũkũ interact tarĩria irio nginya rĩrĩa irĩkũra na ũrĩa ciĩtagwo irio kuma mweri wa mbere nginya mĩeri 2 ayo nĩ kũhe chicken duckling na kuma hau akahe grower mash nginya yakona itumbĩ rĩa mbere kuma hau akahe layers tũratarĩria na wiki kuma hau uga kuma wiki ya kuma mwena ũmwe nginya wiki 8 ni ayo nĩ kũhe chicken duckling alafu kuma mĩeri 2 nginya mĩeri 4 na nuthu hau ũguo tondũ nĩho irekagĩria ayo nĩ ũkwakĩhe growers rĩu kuma hau onwards ũthiĩ na mbere na kũrekia thĩna wa irio nĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ quality na nĩ kũrĩ ici ingĩ citarĩ quality rĩu no korwo rĩngĩ ũheaga irio itarĩ quality iria mũndũ amenyaga atĩa quality kaingĩ nĩ bei he irio cihokaga itiganĩte kilo 50 ya ici na kilo 50 ici itiganĩte na ngiri ka nginya magana so ũkoraga imwe rĩ nĩ mĩcakwe mĩingĩ mũno mĩcakwe nĩyo mĩthĩe mĩingĩ na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ no nĩ kũrĩ ingĩ ũkoraga ciĩna masunflower kũu ciĩna minerals ciothe iria ngũkwĩra nindi nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkũra wega na icio kaingĩ ciĩ goro koguo ingĩ prefer andũ mathiĩ na magũre irio iria cia goro cheap is expensive very expensive haya tũrĩkĩrĩrie kiugo kĩa mũico mũkoragwo kũ tũkoragwo haha Rũirũ kũu nĩkuo tũbrudagĩra na tũgatũrĩra na kũu no kũtwendagĩria ũthũ tũkwenderivaga everywhere mũndũ ũngĩenda gũtuona kana gũtũnyita tũĩ Facebook tutagwo Chicks Poultry Kenya Limited tũĩ na namba itũ ya thimũ nĩ 0708
216 295. Okay. Yeah. Thank you muno Mwangi, God bless you. Amen. Ni undu wa guka nigetha kwaraniria na arimi. Mutigithie na mbere na kwandanduru ni mwathani. Ni ukwenda kugeithia mutumia waku. Ngoda kugeithia andu othe. Ngeithie mami ari kuria itura rihorete ko Karebu. Kuria kia mabara. Njoke ndeithie sister ciakwa na brother ciakwa irio hari hothe. Yeah. Acio. Acio ni ngoda kugeithia. Mutumia. Eso otro día ya. Ya. Ugo nugo ate ya. Waraithirie njui kiriganirwo ni gwetha mutumia ni kuoneka. Ni kuoneka. Ni ukuona mundu ri uka kugura njui ri. Angiagira ri ni wega mutumia ni mwega itiguo. He who finds a wife find a good thing. Nwaigua ni uwe. Nakora mata. Niguo. Thank you. Karibu muno. Tumana